Amukira ngeithi utukuyo wa tariki 6 mweri wa kana mwaka wa 2026 ngihoka ati muthenya waku kana ni watindia thayo muthenya wa umuthi na ati no urathii na mbere gukungwira wega thiguku yaku ya Easter ni ngatho o ringi ni guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithui guku gwa Kameme TV ni maingi nguhaririirie no maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia ica-ini ikuhi. Mamwe ma maria tukuhaririirie Mwandiki munene wa kiama kia UDA Omar Hassan kuga gutigukorwo na thina wa maguta bururi-ini thengia wa ngukumio iria igumeire ruhonge rwa maguta. Motungata kurugama kwa ihinda thibitari-ini ya Naivasha, araru na aikari makiuga kuri na muhatikano munene thibitari-ini uyu. Njurie ateti ni wega twambe tuige siasa kando turumagarie mheshimiwa witu. Na atongoria a Nyandarua kuria aria magoka igongona-ini ria kuririkana mumbunge David Kiaraho magathingata thayo. Mutawari witu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni njitagwo mumbi wa Chege ngatho o ringi ni gwitikira tutwarane hamwe. Atongoria kaunti-ini ya Nyandarua ni mahinyiriirie ateti gwithema kuingirira uteti wa guthimana icoka hindi ya mathiko ma uria urari mumbunge wa Karau Njuguna Kiaraho. Matongoretio ni gavana Kiarie Badilisha. Atongoria aya ni maugite aria magikinyia igongona-ini riu ni mabatie guthingata thayo niguo rikinyanirie kana rikinyanire uria kwagirire. Hamwe noguo no maugite ni mehariirie kunyita ugeni andu othe na matingienda giconoko hindi ino ya igongona riu ria kuririkana mumbunge ucio. Ni mehaririria maigongona ria hamwe ria kiririkano kia uria urari mumbunge wa gicigo kia umbunge kia Ol Kalou David Njuguna Kiaraho maria marathii na mbere itura-ini ria Gabuteni kuria atongoria ngathĩ itiganite hamwe na aikari a Nyandarua matanyite gwikinyia muthi wa Jumatano. No mehaririria maya magithie na mbere ya atongoria Nyandarua ni meyumiritie na kuria atongoria othe aria magoka igongona-ini riri magathingata thayo na magitongorio ni gavana Kiarie Badilisha gikundi kia MCAs hamwe na muingi wa itura ria Gacwe mathiete na mbere na gucakaya gikuo kia mumbunge ucio kumana na urumwe uria ararehete wa gucokaniriria atongoria a ngathĩ itiganite. Andu a Karau constituency mundu wothe ukahota guthii haria captain etikire guka no ketene nigetha tugire mheshimiwa witu uhoro tora kwagiriire. Gavana Badilisha akiuria ateti ya Nyandarua metheme mutugo wa guthimana icoka mathiko-ini kuona amwe yao makoretwo makiingirira na guthoga ngwataniro ya muingi mihang'o-ini ya kuhaririria mathiko. Nyandarua county ni tuikite county ya thayo thiini wa miaka 4 irorete na iyo kuma hindi iria twanjirie utongoria uyu. No nyende kuona thayo ucio ugithi na mbere muthenya ucio wa Wednesday na guthie na mbere uguo. Njurie ateti ni wega twambe tuige siasa kando tumagarie mheshimiwa witu. Maugite itanya riao ni kugia na igongona ria kiririkano kia mumbunge ucio riri na thayo niguo kuhe mutongoria wao gitio kia muthia. O undu na ihinda riaguo. Ino riri ni ihinda ria kuomboreza our leader neighbor witu turutithanitie wira nake muciari wa andu uguo no tuhoe na gitio muno ati riri ti ihinda ria gwika siasa na gikuo kia mundu ukuireirwo agatiga andu aratongoria agatiga family yake. Ihinda-ini o riu maugite ni mekunyitanira niguo kurugama na muingi wa gicigo giki mbere ya mathurite mutongoria ungi. Na riu ni turona atongoria angi magiuka guku kuhura bara ya siasa. Ithuĩ guku Nyandarua ni turegete siasa, twina kiongozi umwe witu ugwitwo Kiarie Badilisha na nwe tumite thutha. Koguo ageni aria othe maroka kuma Nairobi ni moke meke condolences yao macoke mathie. Ithuĩ tui urito wa Kiaraho
tondu twanarutithania wira na handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ monetie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya waki wa mĩtaro ya maĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra maĩ nĩ maramakinyĩra na njĩra njega. Kũringana na arĩmi aya, thirikari nĩ yambĩrĩirie kuongerera mĩgũnda ya kũrĩma mũcere, no kumana na wagi wa mĩtaro mĩega ya maĩ makoretwo magĩtangĩka no ĩndĩ mĩtaro ĩno yakwo ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkũgacĩra. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana kwa gũkinyĩrwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria kũma kwa mũcere. Munini wa mũikari gĩtĩ wa ũhũthĩri ya maĩ Peter Chege augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerera mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ĩno, no kuma na wagi wa mĩtaro mĩega ya maĩ safari ĩno ya kwaga umithio. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maumagĩrĩra mahapa na pale, no nyende kũria thirikari yaramie na tũkorogere kanaro ici nene nigetha tũtigatuĩke tũkuongerera mĩgũnda nayo kanaro no iria cia tene. Chege augĩte mĩtaro ĩrĩa ĩrĩ kuo ndĩkinyanĩire kuona ndĩkorogetwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩgiria kĩa arĩmi gũkinyĩrwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ. No twenda kũria thirikari nĩ wega nĩ ndemu ya Thiba nĩ ĩkoretwo yongereire maĩ na kĩwango kĩnene, no ningĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ kũrĩ na andũ matakinyagwo nĩ maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Safari ĩno ya gũthondekwo kwa mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia na ona thengia wa maĩ ndemu-inĩ ya Thiba arĩmi matirona maĩ mĩgũnda-inĩ. Kutongereria ngithaginia matuko macio kana atarĩ nyongerere nĩ ivinda rĩrĩ nĩ maĩ nĩ makoretwo mena thĩna mũno gũkinya Karaba section. No ate ona bodi mangĩagĩrĩrie maĩ makinye Karaba matiarĩ mangĩkinya. Mũcere wa mũcoka ũbataraga maĩ maingĩ na kuma na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ arĩmi marathiĩ hathara kuma na kũma kwa mũcere ũyũ. Bau igua twakiona maĩ tuona magetha nacio ngoro tengenu nĩ ngenu. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrĩkĩria waki wa mĩtaro ĩno nĩguo mamũkĩre maĩ mĩgũnda-inĩ na njĩra njega. No gakora mũndũ nĩ abota gũthomithia twana neka kaũndũ thĩinĩ wa mũciĩ, nacio nĩmo maendeleo arĩa tũrenda thĩinĩ wa ũrĩmi witũ. Ketuge ona korwo challenges irokuo ta rĩu nĩ kũragĩa kagunyũ kona mũcoka nĩ ũracomora mawaiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũhoera mũgũnda wa Gĩthũngũri ũrĩa nĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ wa eka 58. Mũgũnda ũyũ ũkoragwo na maũndũ ma tene ma arĩa mahũranagĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Nĩ igongona rĩtabanĩtio nĩ agongoni, ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria o rĩrĩ kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ka athuri arĩa makoretwo makĩũra mata na thirikari. Agongona aya marauga nyũmba cia raithi iria ciendekithĩtio gwakwo mũgũnda-inĩ ũyũ ibatiĩ gwakwo handũ hangĩ ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ agongoni kuma ndundu ya athuri a Gĩkũyũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 58 mwena wa Gĩthũngũri Kiambu, ũrĩa meharĩrĩria ma waki wa nyũmba cia raithi ũratwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa mahũranagĩra wĩyathi. Athuri aya mathĩnjĩte mbũri cia rangi ũmwe na kũhera tongoria arĩa makuruhanĩtio harĩ waki wa nyũmba ici kũgĩa na ũgĩ amu matirakũrana ũgwati ũrĩa makũrire maitho. Acio maraiguithanĩirie ithuĩ tũtingĩtĩkania nao tondũ haha ti handũ ha cira, na ũrĩa ũkũhanda cira nĩ ekuona thĩna. Mbũri ĩyo tũgũthĩnja ũmũthĩ na tũrie Ngai, ũrĩa ũkona thĩna ndakana ũndũ ũngĩ. Nĩ kũingĩ kũngĩakwo nyũmba icio na nĩ tũkwenda na thirikari no ĩgũre mĩgũnda ĩngĩ na yake nyũmba icio, no ĩrĩa ĩno thirikari ĩnyite ta Gĩkũyũ harĩa matigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na agu marutĩre mawĩra mao ho na mathaithagie Ngai. Marahinyĩrĩria igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya rĩa kũhorohia arĩa moragĩirwo na magĩthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ, makĩhinyĩrĩria kuga mũgũnda ũyũ wa eka 58 warĩ na itũmi njiganu kũigwo keheri-inĩ. Ateti othe handũ marũma, ona mũteti wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri, ateti othe marũĩrĩre kwanja mũteti wothe Mũgĩkũyũ
aroerere githunguri kia Wairera na atigirire gitinaiywo ona ikinya rimwe na gitinehera hari Mugikuyu. Ni kumana na undu uyu riu athuri aya maugite muthi wa Jumaa ni magatabania igongona ria mahoya kiharo-ini giki gia githunguri. Na tungiuma mukuru wa Nyagathanga hatire handu hangi tungirugamirira tiga haha githunguri kia Wairera. Andu ni mathiaga kwionera magongona ma kundu kuingi ona kuria Jesu abatithiirio kuria Jesu ambeirwo magagithi kuona maundu macio no riria na ithuĩ twatharia kĩgongona kana igongona citũ nĩ tũkoragwo na nĩ tũgũte ona rũgano rwitũ. Riu ihoya riao ni President Ruto kuingirira na kurora weru ndũgamano ya waki uyu. Mũtigetikire tugayanio ni undu wa andu marenda nda ciao makariganirwo ni rũrĩrĩ na wiho o kahinda kanini ucoke wehere na bururi undu ri kundu urathie no twimenyerere tutikae guthukia rũrĩrĩ rwitũ ni undu wa nda kana ni undu wa wiendi wa kahinda kanini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thirikari no ithiĩte na mbere gwĩtetera kumana na ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa maguta na ĩrĩa ĩgimainie na maabitha arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa gwĩtia maguta mũgarũ na mĩtaratara ya thirikari gwa thirikari. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar niwe wa ica ikuhĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ thũgũri ĩno, akiuga Kenya matigũkuithio mũrigo wa kwambatĩra kwa mathogora gũkũ ningĩ agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa agwetete ta thũ ya ũgacĩru wa bũrũri. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u ena riboti ĩno. Riboti ica ikuhĩ ikĩonania thogora ya ngungo ya maguta ma mũigana wa birioni 4.8. Thogora ĩrĩa nĩ mũgarũ na mũbango wa thirikari gwa thirikari. Rĩu thirikari no ĩthiĩte na mbere kwenjera ona kũhe Akenya mwĩhoko wa ũndũ ũngĩũka mathogora mambatĩre. Ona gũtuĩka President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arathũkĩire ndeto ĩno ũritũ, akiuga nĩ ekũmbũthũra maabitha ona honge iria inyitanĩire gũkinyanĩria thogora ĩno, ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na kuoya mwerekera mwerũ. Tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. Ũmũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar nĩ augĩte Akenya matibatiĩ kũgĩa na hahũ ya kwambatĩra kwa mathogora ica-inĩ ikuhĩ. I do believe the DCI will act swiftly and that suspects will be presented with the necessary charges and that will be a deterrent. And us as a party, we know that there's a lot of remnants of the Uhuru regime
who are still working for our government are sabotaging this country and this government in all aspects, in all sectors of the economy, in all public institutions and state corporations. I want to tell you that we serve as a warning. Now we will not allow you to continue to sabotage this government. Omar athiĩte na mbere kuga atĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ EPRA no rũgũthiĩ na mbere na gũthingatithia mũtaratara wa ũgũri wa thirikari gwa thirikari harĩ mathogora marĩa matanyĩtwo gwata wagĩrĩru wa maguta marĩa maroka bũrũri-inĩ. Mambo ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Rigiji. Everywhere in the world the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack. Some of you have confidence because of some ethnic machinations. Maya magĩthiaga na mbere ikundi itarĩ cia gĩthirikari na atongoria a ndini kuma kaunti ya Uasin Gishu marenda minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi acokie ciũria ciĩgiĩ na thũgũrĩ ĩno. Haiwezi permanent secretary resign kisha waziri yuko na wala hajasema kitu chochote. Jambo muhimu, inatakana uchunguzi ufanywe na DCI wawe na ukweli, isiwe ni yenye kutumiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tauni ya Thika nĩtanyĩtwo kũgĩa na riri mwerũ yarĩkia kwambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene nĩyo Thika City. Kambuni ya ũtambia wa maĩ Thika Thiwasco nĩyambĩkĩte tabarĩra kĩũndũ cia gũtigĩrĩra mũciĩ wa Thika nĩ wagĩa na maĩ ma kũigana. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi aratanya kwambatĩria mũciĩ wa Thika na kũmĩtua mũciĩ wa Iganda. Mũciĩ wa Thika nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩrio gĩkĩro na gũtuo mũciĩ mũnene, ĩgĩtanywo gũtuĩka city ya gatandatũ thutha wa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na Nakuru. Gavana wa Kiambu Dagĩtarĩ Kimani wa Matangi akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra Thika kwambatĩra gĩkĩro akĩendekithia gũtua Thika Industrial Smart City. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thiwasco Moses Kinya akĩaria mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ oigĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũtungata wa maĩ mwena wa Thika magĩtanya gwaka damu na ũhoti wa gũkua maĩ cubic milioni 16 rũĩ-inĩ rwa Thika na ũnyitanĩri na Danida. One of the plan is the project we are undertaking with Danida, with Impact Fund of Denmark, that is geared towards construction of a dam, a 14.6 million meter cubed of water that will be built on Thika River. Kinya oigĩte mena mũbango wa kwaramia sewa thĩinĩ wa taũni ya pilot ya cubic mita 70,000 mĩario ĩrĩa ĩkĩenderetwo nĩ mũtabarĩri mũnene wa Thiwasco Shem Kivuato na Joseph Kivu, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie. The project is at very advanced stages, and that will increase our throughput by about 15,000 meter cubed per day. This project is expected to be complete by end of next year. Kutoka mwaka ujao tutakuwa na hilo shule rationing. Tuko na 20,000 cubic meters ambazo maengineers wetu wakiongozwa na MD wametengeneza mikakati hapo ndani tu wa kiwanda cha kusafisha maji kuhakikisha kwamba tumeongeza 20,000. Kivuato oigĩte mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio gũtigĩrĩra kwĩna maĩ ma kũigana nĩ ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa ihumo cia maĩ mĩtitũ-inĩ na matombo-inĩ. Kivu akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩteithĩrĩirie kambuni cia ũtungata wa maĩ nĩguo kũhotithia ũtambia wa maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Maji hapa Thika tuna shida sana juu tumepatiwa off-take ya Kadimino Dam yenye pia ina support hapa Thika. Mũciĩ wa Thika ũkoragwo na andũ matanyihĩire 400,000. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũmagacĩrithĩria ũtũũro na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na mũingĩ wa itũũra rĩa Igamba gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano ũgĩtetia kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie wonjoria gũcoka thĩ mwena ũcio. Nĩ thĩna marakuruhania na wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩu kwa makĩria ma mweri ũmwe, makiuga thutha wa transformer yao gũthũka na gũkuo nĩ maabitha a kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power matigana gũcokerio thitima. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno.
Nĩ mũrũrũngano wa aikari itũra rĩa Igamba mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makinegena nĩ nduma kũmatungia mĩnyamaro kwa makĩria ma mweri ũmwe. Aikari marauga makoretwo magĩtũmĩra tũnyitĩra gwatuka aurie biacara cia inyuthi wendia wa maguta ma ngari hamwe na ingĩ makiuga nĩ mahingire ihinda-inĩ rĩrĩ magĩtigwo marĩ ahoi. Thitima ici nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, nĩ iria tũrĩhaga na tũkarĩha nginya maceci ma mĩthemba yothe, na tũĩ tũkĩruta ceci thitima yathũka kana transformer yathũka tũbatiĩ gũcokerio immediately kũringana nĩ tũraruta magoti. Mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ. Niĩ ndĩ mũtumi wa njuĩrĩ na mweri ũcio mũgima ndirĩ ndona mbeca. Tiga ndeithĩtio nĩ Ngai na ngarũgamio nĩ Ngai, ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo engĩrĩti-inĩ cia njĩra ngĩetha nũ ũkũhe ciana ciakwa mũtu. Ngire rĩu na nĩ niĩ tegemeo gwakwa mũciĩ, nĩ niĩ breadwinner na thitima ĩyo nĩyo thũkũmaga nayo. Rĩu ĩtuĩkĩte atĩ nĩ yakurwo transformer na matirĩ macokia rĩ, tũrĩ andũ amwe arakaru ũru mũno. Ng'ombe citũ nĩ ciahũtire nĩtũĩ ciamenyire kũrĩa mahuti ma gũtinangio mathĩe. Rĩu ona mĩtinangĩria na banga ndĩrarĩa ĩratire mĩroeire hau. Ndĩna saruni na ndahingire andũ a mĩeri ĩrĩ na ndĩna ciana ndĩraretheire gasaruni ĩyo. Mũmbunge wetu twamũrĩrĩra ndaraigua, tũgatũra tũragia thitima twagũrire kando nduka-inĩ nĩ ciathirire, tũrarigwo tũrĩ aũ Gatũndũ North. Twĩna mũmbunge, twĩna MCA na othe tũmateteire gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtũigua. Andũ othe nĩ manjũĩgire ndĩ mwenje kaita kũrĩ mwenje, no ndingĩenjwo ĩno, ndingĩenjwo na kando, nyenjagwo na thitima. Na gũkũ ti kũrogwo thitima ĩngĩkorwo ĩkĩnyenja, rĩu ũngĩndora nginya andũ ngĩmandũ mzee aorio ndĩũ ũngĩrora nginya njuĩrĩ yakwa ti yakwa yagĩrĩirwo ĩkorwo hana tothio haha. Rĩu ingĩka atĩ rĩu marakaĩra thirikari na atongoria kũmahe gũtũ nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Nduka ĩrabunjirwo haha nĩ ũndũ wa nduma ĩraiywo indo ciothe tondũ gũtirĩ na security. Mũndũ ũcio araiyirwo mĩtũngi ya ngasi yothe ĩrathiĩ tondũ rĩu ena ocimeni ekuo rĩ nĩ arĩmenya nduma ĩna kũna mũndũ ateithagio nĩ thitima. Rĩu tũtirĩ na security nginya hau tũkinyĩte, nĩkĩo tũrandamana tũkĩenda haki yetu. Ngĩte petrol station nĩ niĩ andũ a gũkũ makoragwo marorete igũrũ hengia nĩ maguta, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno rĩa gũkorwo tũtarĩ thitima tondũ generator ĩranyua maguta maingĩ mũno. Kwa mũthenya nĩ ĩranyua ciringi 800 na mweri mũgima thitima nĩ hũthĩraga mbia citakinyĩte 1000. Ũguo twĩna ihinda iritũ mũno, tũroria thirikari itũ na anene ya Kenya Power metĩkĩre gũka gũtũigua nĩ ũndũ twĩna ihinda rĩritũ mũno. Ũkoretwo arĩ makĩria ma mweri ũmwe itũra-inĩ rĩa Igamba gũtarĩ thitima, mũingĩ wa gũkũ kiuga ndumanu nĩ arũgamirie maũndũ mothe mwena ũyũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Igamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti ĩyo ya Mathiũ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona cihanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ makĩria. Mũtwari witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Mũthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri, amelipiga mbali, amelificha na nja wa itoka cia bũrũri. Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time.
Muikari wa Nyeri niwe harairia kwamukira Ushindi thabuni uria ugotigaga ukihenia ne guthera. Saturday no tariki 11 Kameme FM na Ushindi Baso tugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Nyeri, Kibigoti, Karatina, Mukoro-ini, Othaya, Nyeri Town, Kiganjo na muthia turekererie na Rumoro kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangalawa Trupan Dancers na amemerekia akameme kayo ka muingi Muthoni wa Wainaina. Na to uguo beo njithe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi mara that Tuthie tugakene maisha no maya aye. Legends get messy, but Ushindi cleans legends. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Utari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Anetata ayufu wata kana jeso Mweno ria darora no ihe kana mageri Tirido wasana siakwa Tumoro wa mware wa maito Teruti ya kwa vera Teratanie ikihoka Ngoretwo ngihoya Ngai ahe kihiki understanding na nikio giki tombe tuthingugurire nyama na haha tugibanga gore indo icio ciaku cikugirwo kana atia niguo I love you. Hey, I love you too. Anetata ayufu wata kana jeso Mweno ria darora no ihe kana mageri Tirido wasana siakwa Tumoro wa mware wa maito Teruti ya kwa vera Teratanie ikihoka Ai, diri na uru atiriri Guragia atiriri cia rite ko kinyitia Acha dire da guciarithia riki Awe no yo ndo mo ka gasethi Oye komo Tumira bese cio akaunti yako ndina kana bese cio muno Tumira tu Sawa Ora kini No cio murari nake Ndona David muinithe wajeka nawe niki no igonyaga kini gutira kura atiriri ngiri icio thateri ndumira tondu ndenda ku boost ga biashara gaku Ai iyo thimu no yo kwaragia nayo Warira he undu urahitha Asa nawe ithe wajeka ndira ikuhithira ki niki ndira kuhitha Hau hatire no theri Ndauga ndirauma haitana na thimu yakwa Tuma ukumigirire kuona uko tutiramiona. Ngumigirira ha igoro githondekwo moko na ngwiciria kande yo igwikirite haha ni oyoire. Ndauga atiriri mumere marehe thimu yakwa. Ureciria ni umoire na ndonona makioya. Ndauga ndirenda thimu yakwa korwo ti uguo ndirathie mbere. Asa woima ndugathie mbere nitukumietha please. Kengorie thimu ni magoro kigire githondekwo moko ndathie mbere.
Dr. Runi wona aratasi ya kunioma ya thimu iyo. We sirawe. Urenda gwitara atakwo meici? Eni iyo ni meici. Aniko ndimigatire haha ndamira yehera wira-ini. Nakora nitukuhitania. Wire customer ucio menye kurigirire thimu yake. Atige kuigirira arata akwa. Maka doctor ni uru muno. Customer agiuka wira-ini gwitu arafu indo ciake cigathi. No gwira wariara. Hodi goko. Haiya wago. Karibu kawathecwo. Ndina menya gatoga thecai. Riu ni amarehire migua nyumba. Karibu sana, muri okuo. Wega fiu. Na njenga. Iyo nake ndare na uru. Ndiga atiriri, njuke nyone my mom in love. Niwe ni wake wega muno ni kunjehera muthuri mwega ugu. Ni na gukuhe mataro. Taru haha mbeca ri. Taru we ithu na mabesa maingi. Manyumba maria ma. Ni na ndi githukumaga haria gasaruni-ini. Riu ri mutumia mugie ndageka atiriri. Mbeca ciothe ukaigirira metha iguru. Mukagayana na muthuri. Taru njenga kohe iria arenda na ciria gutigirio kaiga bengi. Ona ni no goteka na njenga wakwa. Na ni niguo twikaga na ithe wa njenga. Aya. Ithe wa njenga hatiri handu hakwa toi. Pini ya thimu akaunti ciakwa ciothe gutire kundu atoi. Ona tigania andu marigagwo ri ni ungikorwo na thiri niguo mathina mokaga. Tariu ungithie mundu ni anyitagwo ni kiundu ringi ukarwara kana ugakua uterete muthuri guo ri nona indo cikurio ni andu angi. One hau hagukwa niguo ndirakwira atiri rwangu. Tariu nie njiraga ithe wa njenga tondu ito mundu no agikue. Ingihitia ngue ri indo ciakwa ciothe nio ihariri. Na niguo kwagiriire. Aba cimukire okuo we. Wega biu. Ni undu mwega. Ni. Ndogaki. Ayo mwega. Niki ureka guku? Ndi murwaru. Ukarwara ku? Skuru kuna outbreak ya yellow fever. Students aige mero maino kena ndio mawao. Okira gutware thibitari oro riu utanakwira guku. Okira. Asa ona dawa si haha. Cia bagi-inĩ tonyo dawa tukome wiki igĩrĩ. Ni mwaheo dawa. No dawa gũkinyua coke ũgikome. Pole. Halo. Niki riu ningĩcira. Riu ũrenda njuke oro riu. Sawa kireke njuke. Njuke. Kwena thina. Gutina thina ni cira wanjita saluni nene ihenya. Tamako aigiriria arata akwa tene mikora. Asa arata ake nio muma guku maiya thimu ya customer na thai ciathie ku report. Tapoti ganini. Nini taraigua wega kana matu makwa mena njika. Ati gukuba na $100. Ni ndumwire anio marehire guku. Nie ndikwenda andu makomana kuria mama mao kawikara haha matiru mareka. Ni muraigua? Naigua we? Ni toigua horo ucio mama. Na customer cio waiywo thimu ri. To nyi ndikiuma hori. Mumenyere mwika nake. Sawa? Mtawira uria mukwenda. Athia poti. Mutore. Tawari. Yorari hani. Thimu turaruta. Wajitie kido, wajitie dawa. Anyue. Na ikithie tiwe murwaru. Ni nana uko ndi murwaru. Tie kugi mundu ari nao ni mundu murwaru. Mundu ari nao ni murwaru. Kewe. Nini? Ndetonera nginyire cukuru. Kaiti singo akudona gathiete guthie. Niĩ ka singo kau gacikĩte andũ ĩ. Rĩu akĩgũrũ ndakĩhoire rũtha cukuru njũke tondũ ndonire concert ĩyo yaku advertisement-inĩ. Arabu rĩu form nĩ ĩrĩkũ na ndũkanjia nĩ 34B. Rĩu niĩ ndoka gũbundithia ũrĩa ka dance. Nĩ ũndũ wa concert ĩyo. Rĩu we kwĩ moves ũngĩhota. Kota njũĩ we. Kota niĩ kwe cukuru gũtirĩ dance competition ĩhetũkaga. Niĩ ni njorua. Tutikianjie thaa ici basi. Twambie thaa ici? Ĩni. Tũtirambia ũguo no mũhaka ũrute kĩndũ. Mbia itigakumakie nĩ sawa. Ũrenda kũrĩhwo atĩa? 30% ya total gate pass. Atĩa thĩna? Ti thĩna. Asa. 30%. Twanjie thaa ici. Ũguo ndakũria ndũhikia. Ndũhikia haraka. Abukathi haraka. Hello. Hi. Karibu. Karibu customer. Wewe wetagwo atia? Ni majitaga doctor
Nĩ niĩ njanaga gũkũ. Wariara. Wariara. Atigire atwĩrathiĩ airport. Ate airport kũgĩra kĩ? Njiguire njĩra atĩ athi kumagaria Nyagaki. Agĩthiĩ Dubai. Kugira macini ingĩ iraumire njega taki. Cia 200 maya matahana. Koguo wĩra ũyũ nĩ ũingĩragia mbeca nyingĩ ũũ atĩ okorwo no athiĩ na 500 airport. Ndũĩ. Ndirakwĩra mbeca iria cingĩraga gũkũ. Kawage play. Ndiroĩ. No nĩ wega biacara ya family ĩkĩgacĩra. Mbeca haha ona nĩkĩo tuonaga nginya cia gũtũrĩra. Na by the way Mr. Mwatheri, haha tũmarũa twaku ĩ. Tũgũtigĩtwo haha no ũgĩthome. Sawa, thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu. Samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zinadonjo. Yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Haya, sawa. Moko lakini mtoto ni. Kora. Antoki vitu. Wacha kutaka ndana kueleka ile kuto kuna wewe. Ni roho respect bwana moko. Mahali matiko kwa watu weko wakapeka. Sawa. Tulizo ni magoro. 1 2 good. Sabira kwa sawa. Magoro de moko. Hata no moko ekeri mwili. Wewe sasa. Labo ya terere. What? Niki kikoro kikiru nenyewe what? Niki Huku na mashaka ya no kuete. Who is that? No mohako kwa Mr. Video dance move. Wewe, mamna sana. Teu wako na kosa freeway. Kujira. Kikazi. Kina concert do hit single ya ona shikete ya. Hivi food dia. Hakuna wa Wakiwe the music promoter. Taona na bossa kigani. Asikia music promoter. Haya. Tiwe ya. Ekabra meno promoter asani juku. Asani ya promoter aige. Maina kama juu. Maina kana goko Madagascar, na goko Senegal, Northern Kinagop, California. Kariki kiuruna inyu. Kegwera kegate aiko we nuogituika ati music promoter wako maikikiro gunie ndote to we music promoter wakwa tamakara kabandige weindi reke ideke mwire wenda kura ni ukanjetha no goko kiriraga ukiethaga music promoter kigate toge tugakwete kwanza tajua no ratupoa haya no menya leo kujetha we ni ndera we no kurumaga kurumo creo que me llamó.
Ibuku rĩa mathabu. Ndaweka atĩa narĩo? Kĩrĩa ndĩrenda kũihũria. Ndirakũnengera we ruta wĩra waku. Nengera ibuku njihũri kĩrĩa ndĩrenda. Aca. Mathabu mothe nĩ njĩkĩte na nĩ njihũrĩte ibuku rĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrandĩkĩrwo ibuku rĩu. Ndũngĩmĩtua haha wĩra nĩ ta wĩ wao. Ndũkĩinũke narĩo thiĩ wĩrĩhe na mĩandĩko ĩyo. We wĩra waku nĩ ũrĩkũ gũkũ? We nĩ waku nĩ ũrĩkũ? Nyakiega ũyũ. Ke ngũherere ndikwenda kũgwatia ũrimũ nĩ mũndũ. We niki. Nini nogire tugutinda rutha ha tukina. Ai niki we. Kuno kana mwakori no waru this day kwa bia kuno gira ha turakinya climax. Amakore ki make sure ari kire we ku iguru. Gai. Atia. Sho no makore ki climax. No nyita. Uka make sure ndo matwara we na energy afuka mwe kibamba sana wabi wewe ugo kitu ta kiu. Ai runa ndigukia je kunuga thigino ni maginokire fiu. Ine yoyo. Thithi na makore thithi na makore nuga. No makore utewera na kio. Tondu ici ni anene ta Michael Jackson makinyire hau niki. Thithi no na kio na kuruta wira. Niki ina tuthie. Kai hana ta Michael Jackson. Neni? Sawa. Kotarenda gutonga we. Uguo. We inya haraka. 1 2 1 Uguo. Rora mbere rora mafansi gana nyi. Uguo. Ya. Uguo. Eni. Yes. Ndeka wega muno ni gukuona. Ndina ka shopping ke hana ndeta tuteithanie. Okay. Na riu kaundu gake na mbeca ni ndigwa ngienda mbia. We nawe kigathi mwendire mbeca mwina kurie. Gutiro ndungi ungiciria tiga mbia. Riu form ni iriku? Ni 33A kana 34B? Tanyita kamurigo gaka hai. Ndenda uhithire na ndukire mundu ona utonginya thiende ithe wa Njekamini. Ici nĩ gũkĩire no mwe hana mwaka tũgayane. Ici nĩ nguo cia atumia na iratũ we nawe. Angĩkorwo nĩcio ndikwenda kenjikare. Ndĩrenda ũthiĩ ũhithĩre harĩa saruni-inĩ yakwa na ũhithe handũ andũ matekũmenya. Ona gũtirĩ mũndũ ũgũciona. Ndorio nĩ ciao rĩ, nguga nĩ ciaku na ona ithe wa Njega no ũtarenda ono. We tiga mũhahi kĩgathi. Gucagia network rĩmwe ũguo nĩguo ndakwĩra. Ndakwĩra ndũkareke mũndũ ona wamenye. No nĩ atirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Nĩ ũguo ndĩruo hana ndĩrati ndangĩrwo kĩgatha ndũkoragwo wĩ mũthaka hana kĩng'ang'i kĩgathi ũthiũ waku hana mũgithi ũgwĩte kĩgathi ũhana mbĩa o matiko makĩhĩtia togiru ndũkiri mũthaka ũguo wakũga no tondũ nginya iniũrũ rĩrĩ aku nĩ rĩnene mũno no ndũkamake wathi saruni-inĩ ũthondekwo nginya ndwaro na wenda ũkiuma hau na ndũkũmenya nenda kũnjĩra ngũthondekwo hana ũrĩa atumia mahanaga njenjio nginya ngothi nginya ndwara maguthondekera wothe kwenda haya ni sawa na ni ici ri kumekishwa ni ndacitha handu hega handu ithe wa Njenga hari agũciona atangiona oneri hau niho hena ki handu ithe wa Njenga atangĩciona sawa ucoke wakinye saruni-inĩ ũmere maguthondeke nĩ ngũrĩha sawa na ndũkareke ona ũcione no kuwe wega wĩre wĩngĩti-inĩ ni madira kuira no gete no gete urumu we niki wahorera uguo ati wira wagirite nginya uratuma nyaga kindo Dubai ukagira kuwira na ni nyaga kiura ngombera mbeca nigetha hote kuongerera wira kindeheire indo cia kiriu kanyaga kio ni mukombaniri ni maundakaritie muno angikorwo no wendie shares itu itekumenya ni gutakiri shares nyendetio na imwe mari marua ma stock broker maruga hena share nyendie hatakiri na thina ona gukiendia shares kugira ki agiko wenda kuire ungaire indo na ni waregire ri uraturwo niki wariara uguo niguo tuguikara ni tutekwihokana ni undu wa indo ni ko ndenda kugaya indo ri uguo niguo tugugikara okay sawa ndukindore tondu wina mbeca nini cia shares ndukinengere tunini ngitukirikie nyumba iria tuone kana nino nitugukomborithia ciao ndingegeko ni randururu manyumba ni waraka ti makwa ni
mutumia matamenya nduri mugi madira kuhera ngai akuhe ugi ngurie kiuria gatagati wa kugura indo cia saruni na kurikia nyumba ni kiki na bata saruni yakwa nayo ina bata ucoke ari kauge ni yaku ni itu ikiriria ngwire ni ndiramenya ni saitani uriku kungirite we ndiramenya ndaimono icio ciina hia kana itiri ndiramenya uri ihana kari cia kareku no madakwira we mawaria na we nguhinga ni undu waku we higa kuria ni undu wa oroka atiki tero ndugoke aya sawa Nkiura kana makastoma maku marega matiroka toko no mahurire thimu wa mera matigoke no gitiganie edretu ore we mjuaji tuendelee na mchezo siratiga wana dakaya dojo ni ukomenya ngiya muganira customer rero yes People Niki mwakinege na oguo kigathe nikio wagira ningi guku ndatumwo ni waria rai nderwo nyambe njuke guku muthambie muthondeke njagire oneka ni mutaga wira Niko thondeka yana tuli hari very good umakitie muno ni umakitie mawaria na ma agikorwo no we die cia citu itekumenya riu ni ukimenya tondu riri ni ndiragiciendirie no wike muthuri waku uguo we ngimenyaga majui wega hatiri ndireka guku gakuhitha we ona ti uria we mwega ona ni kuri tu maundu uhithaga gutiri mundu tari thiri ciake kuma ndahonokire hatiri undu ndakuhitha tondu we mutumia wakwa wa mburi ona ingiko ndi wa mburi kandi wa thia na kwanja ni ndiraigua kathamiri kana ku thiini gakinjira we ni wabatara gutuirio na ni ngugutuiria wariara ko kiendaga ati wow nyugo riu we ukire muthaka fiu kigathi uhana wega debu Ngore kwa makastoma maiguaga ukire smart fiu rutawiro regicini 1 2 silly go unarewe handsome Hasa, ni colors digi here kira blue, pink, red. Rona ginya lips reo hana yai. Ini. Eru kira gufia. Ni ugu. Mara smart reo. We. Niki. Na wikuma kigathi. Hati aku maka weso. Mwena madeza piyo. Inyo kire smart. Niki. How. Sawa. Nelson wa Njohi mwathi akorwo ni ari mwana na mutumia ungi itoi kana ni kurota ndirarota ai ha eno ndu na ni ngutuiria
Kohana atia. Woka na para ugu ndo maikuonaga. Ino hanya gare kukwere guthaka mwana gatuni. Ai ndakiri gore hana ndu wa riri. Heko ndo kabarari. Andu ndacemania nao no gutheka angi makiuraga. Nginya aria njui ndamageithia matirageithika. Ni ngwicire ndi muthaka no ndo ndiri. Na giki kirare ko gure kindu mine saluni-ini yake gathondeke. Tigo guo ajiririe saluni ngamuithire ka shopping gake andu matikone. Na ni thire ndahitha. Ndagutire mundu wonete. Ona mothe ndari arona. Ndacoka nderwo atiri thondekwo thakare. No kindu kiria kirandakari. Ndiracemania na andu magathekera. Riu kindu kirona ngihuraga riu taine. Kigathi. Ati werwo hithe kindi kone. We na kindu wonete. Ndigithio na takiri kindu wonete. Ha shopping gaku ri ni nguhithiire handu wega. Uthire mundu ukonete. Ona mwathi ndari arona. Ona mairitu macio maguthondeka hau ri ndikirire guthire mundu wagire guko ucio na ma ucio na kaba ciumene. Hera Kigathi uratinda kiuga ciumenene na nginya ni umburanirie. Hera ka kuguthanie. Atiriri wariera we. Ndirenda kumenya ni maundu maigana we uhithite na ndiramenya oro riu. Tondu na ndari uhonokio uyu thi nguraga mundu umuthi. We ndareke ndimweherete ona muone kamwe na rwanyu. We na ikira kurakari. Kana kidogo. Na wewe kigutio na wewe na. Sawa, abu. Afuge kohe. Awe nino rabo we. Abotige nini? Nikio. Kigathi. Waku. Toka. Tido wewe yuma. Ayo. Ni ora. Kumona tukudansia halafu agua. Kata ni kiuraje tatiba moto goku. Tatiwete mama. Umenye one akwa 50-50. Awe kiasi tikide ruri ya kutatiwete maadhi. Ino ni coalition yake kuona mundu we muoyo. Reke mwite ya. Wewe wagu. Kari kiweka wagu. Hatukwira nake hatukuvuthike ku dance of dona ari gikori mwe. Wagu. Ate? Tukwira nake dona ari gika. Kawagu hana gate. Araina na kimenyaga ni muritu. Tiri muritu. Ini. Akiohete nda. Wagu. Ili bukura guhana ta mundu mukiru. Wanda kumenyaga mama mutore kunegania. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe
Mukenya wama rugendo rwama gutire kugemereria Nyitinagira nanie wa Kareithi nanie wa Ngari wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV cikigera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwaine thiini wa tabarĩra ya hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Waigua firingi ĩyo hatirĩ gũtangaza nĩ ngano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Legends get messy. But Ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Munene Vin. We riu ukire ri. Wi murito muno. Nĩ tũthiĩ. Rithi. Ti mwena ũcio. Tũrathiĩ mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Kaithe tũrathiĩ tũmahũa-inĩ. We ukwendaga niĩ njuke ha kĩgongona-inĩ? Riu umenye ithuĩ twĩna thayũ na koguo ndeciria nĩtũbatiĩ gũka kuga nĩ wega.
Mwathani, hoye hena kiuria ndirakũrĩtie, na we nĩ ũrahotire kũnjokeria. Nĩkĩo gĩatũma ndigĩrĩre atĩ nĩtuoka na rithi gũkũ. Na niĩ ndoka gũkwĩra ũhoro wa ma. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩndĩramenya ndingĩhota kwĩra andũ aingĩ. Mwathani, niĩ nĩndĩraigua nyendete rithi mũno. Ndiramenya ũrĩa ingĩkwĩra Mwathani, no nĩndĩracokia ngatho. Ndũrĩte ndĩrirĩirie tũrĩ ithuerĩ tũkorwo tũkĩhoya hamwe, ta ũrĩa twamenyerete kũhoyaga Jumaine tũrĩ ciana nini. Mwathani, thiĩ na mbere gũturĩria irathimo ciaku o hamwe na thayũ waku. Tũteithie ithuĩ twĩna vinu, tũtikanakinye handũ tũraihanĩrĩrie. Nyendete rithi na ngoro yakwa. Ona niĩ rĩu nĩ nyendete vinu mũno. Niĩ nĩndehĩta. Rithi, rĩu nĩwona fairo ĩno ĩna maratathi ma wĩra wa Vin. Nĩwaigua? Na ũndũ ũngĩ ũmwe, ũmũthĩ nĩndĩrathiĩ Delhi, koguo rũciũ nĩwe ũkaruta wĩra wothe. Man Bill, we ndũkaigua ũkĩmaka, tondũ nĩngũhota gwĩka maũndũ mothe. Man Bill, rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa kĩhiko gĩakwa o hamwe na certificate. Rithi we ndũkamake, niĩ ndĩmĩigĩte roka-inĩ ya bengi, na koguo hatirĩ ũndũ wa gũtũma ũmake. Man Bill, ona ndiramenya ciugo iria ingĩhũthĩra nĩguo ngũcokerie ngatho. Rithi, ũnjoyaga ta mũrũ wa nyũkwa, tiga kũnjokeria ngatho. Riganĩrwo nĩ Vin. Rĩu arerirĩria nginya mũthuri guo. Gauri, ũrĩa niĩ ndĩreciria wagĩrĩirwo gũikara wĩ maitho harĩ Man Bill gũkĩra Rithi. Niĩ rĩu ona ndiramũmakĩra. We nĩ mũndũrũme mũkĩgu mũno. No ningĩ rĩu Rithi, kwaria ma niĩ ndingĩmwĩtĩkia ona hanini, tondũ we akoragwo arĩ mũũgĩ mũno. Rithi, reke thiĩ nĩndĩracererwo, na kũngĩgĩa thĩna no ũhũrĩre. No wega. Bye. Uga cũcũ, ũhana atĩa? Ũrenda njuge atĩa Rithi? Ũgarũrĩte cũcũ wanyu ũkamũtua mũthuthuria. Wĩna ma? Rĩu ta njĩra nĩ maũndũ marĩkũ ũrĩkĩtie kũmenya? Rithi, nĩmenyete Rajbir aragia na andũ acio aranagĩria nao nĩ maratũma amenye kaũndũ. Mũthenya ũrĩa waugire Vina yake nĩ anyitwo mĩgwate, na hĩndĩ ĩrĩa Vina yake aronire mũtino, rĩu ũmenye ũrĩa kũrathire. Rĩu Rajbir hena namba arahũrire, na ti rita rĩmwe, arahũrire maita maingĩ. Rĩu Rithi nĩ ũramenya namba ĩyo nĩ yaũ? Namba ĩyo nĩ ya mũndũ ũĩkaine na njĩra ya gũkorwo ĩ mũragani, etagwo Sada. Tareke, niĩ nĩ ndĩragũtũmĩra mbica ya mũndũ ũcio thaa ici, ndagĩka ĩmwe.
Mwiretu aumana nako. Ithuĩ rĩu ona tũtiramũmenya. Muhe magũrũ na moko. Coke ũthiĩ mũhithe. Nĩtũgũcoka tũmenye ũrĩa tũgwĩka nake. Shosho, nagithira mũndũrũme ũcio rĩ. Tiwe wanyitĩte thinu mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa. Ona ica ikuhĩ rĩrĩa tũranyitĩtwo na thinu, ararĩ o mũndũ ũcio. Ona ingĩka atĩa ndingĩriganĩrwo nĩ ũthiũ wake. Rithi, ũguo nĩ kuga ũrĩa komishona areciragĩria ndarahĩtagia. Araugaga wega